Urugari-inĩ wa mendekithia mawatho mwerũ wa kĩgĩna, kamĩtĩ ya mĩbango mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie gũthondeka riboti yayo ĩrĩa ĩgatemanio mbunge-inĩ mĩarahũko ya mũthenya wa kerĩ. Thutha wa mũtindĩko ũrĩa kamĩtĩ ĩno na ambunge mamũkĩrĩte kuma kũrĩ Akenya, riboti-inĩ ya mũico, magoti ma mĩgate na ngari marĩa maratuthũrĩte ndereti hiũ nĩ meheretio. Magoti mangĩ kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie magũithio nĩ ma ũtungi wa ngerekano cia nenda-inĩ na marĩhi ma gũtũma na kwamũkĩra mbeca bengi-inĩ na thimũ-inĩ. Magoti maya merĩ kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie mateanĩrio kana manyihanyihio. No uge wa mũico wĩna ambunge arĩa magacirĩrĩra riboti ĩno na mamĩcukĩre mĩtĩ. Ambunge no mahĩtũkie riboti ĩno o ũrĩa yumĩte kũrĩ kamĩtĩ kana mamĩke mogarũrũku. We will adjust anything that we consider as too punitive, but we will not vote no. We will vote yes. Thutha wa kũhũndũka kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland, President William Ruto arerĩgĩrĩirwo gũcemania na ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Jumatatũ ĩno kũmathing'ĩrĩria makĩhanda thutha wa mendekithia maya makinya mbunge, no mũcemanio ũcio rĩu ũrarĩrĩirio rũcinĩ rwa mũthenya wa kerĩ. Kesho tunaenda kumwambia rais kwamba hatutaki watu wetu watoe kodi, wawekewe kodi kwa mkate. Kuna kodi za aina mingi ambazo zinaumiza mwananchi wa kawaida na gharama ya maisha iko juu. Tunaomba kwa heshima, na sisi kama wabunge wenu hatuwezi kuja hapa kuwapotosha. Tutahakikisha kwamba zile vipengele zinaumiza mwananchi wa kawaida zitolewe hapo. At the end of the day, Kenyans must know that we must get a way to fund our budget. It is sometimes very painful, but it is what it is. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ na kũrĩ o ũguo manyitĩrĩire atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa maharĩrĩire kuma mũthenya wa kerĩ no ĩgathiĩ na mbere gũtekũmakania mendekithia ma riboti ya kamĩtĩ ya kĩgĩna. Maroiga atĩ itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbunge nĩ yagũithia mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna marĩ mothe, tondũ ũrĩa merekeire kũritũhĩria Akenya thogora wa mũtũrĩre. You can protest anywhere. Get a whistle, get a vuvuzela, write your own placard, be anywhere in the city and scream and shout and say no to new taxes. Lazima zakawe shuke. And Kenyans are concerned, oh, will there be violence? There will be no violence. Watho wa kĩgĩna nĩ wa bata tondũ wĩrĩgĩrĩirwo gwathĩrĩria thirikari kũrĩa ĩkũruta mbeca cia gũkinyanĩria bajeti yayo ya ciringi tririoni 4. Magoti nĩmo kĩhumo kĩnene kĩa mbeca nyingĩ bajeti-inĩ ĩno, na watho-inĩ mwerũ wa kĩgĩna ũtekĩirwo mogarũrũku, thirikari ĩratanyaga kũngania ciringi tririoni 2 na bilioni 900. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.